Agocwo Mwathani, nĩ wega kũrĩ Ngai, mũrata wa Mwathani. Gwĩciria watinda wega na kũrĩa uma no kwega. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwagĩrĩru ona nĩ mwĩhokeku. Reke tũhoe na nĩgetha tũhote kwambĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kĩhunjio mũthenya wa ũmũthĩ. Awa Jesũ kongona kĩa matu-inĩ mũtheri ũtũraga muoyo nĩ ndakũgoca ndagũtĩĩa ona gwata ndakombereria mũthĩnjĩri nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe kĩgongona kĩa ũhoro wa mũtheru wa Isiraeli. Ririkana ngoro yakwa na meciria makwa cithĩrĩrwo tũcithambie na thakame ya Jesũ Kristo wa Nazarethi. Makĩria mothe ririkana mwĩroreri ũyũ onake mũrathime ũmũtherie na ũmũthambie, ũmwamũrithie na nduma na mbara ona kana confusion. Ngai wa arĩa marĩ muoyo nĩguo tiendetie roho waku mũtheru aingĩre thĩinĩ wa ngoro ya mũthikĩrĩria ona meciria-inĩ make Jehova na gwata mwĩroreri mũthamaki Jesũ mwega nĩguo tiendetie ciugo iria ciumanĩte na kũrwe cia gũteithia gũtheria ona gwata gũthambia Jehova. Roho waku mũtheru ĩgĩcerera ndungata na ngombo cia wĩra waku rekerwo ingĩre thĩinĩ wa ngoro ĩno ya mwĩroreri mũthamaki ĩno yũrĩtwo na hinya gathinĩkanio na gwate karemwo nĩ kũrũgama Jehova na thĩinĩ wa rĩtwa Jesũ wa Nazarethi tũno gwata twetĩkia amen. Nĩ wega mwĩroreri wakwa, Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku na gũtirĩ ũngĩ ũhana take. O mũthenya Kristo nĩ ahotaga gũtwarana na andũ ake na o mũthenya nĩ ahotaga gũthiĩ agĩtũthondekagĩra njĩra, tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩhotaga kũhanda maũndũ marĩa tuonaga ta matangĩhota kũhandĩka. Mũthenya wa ira tũrathomaga ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũyũ ũthikinyĩte handũ na akahana ta atuĩkĩte mũtumumu wa mũtũrĩre, maũndũ makaritũha, maũndũ makaga njĩra. Nake Kristo kana Jesũ akĩaria arĩ thĩinĩ wa Isaia akiuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ ngũkũgereria njĩra ĩrĩa handũ hatarĩ na njĩra, atĩ nĩwe gũtũma ũhote kũgerera, nĩwe gũtũma ũhote kũrũgama. Koguo no kũra andũ nĩ magũtuĩrĩire cira na makona ndũhota kũrũgama na makona ndũhota gũthiĩ na mbere. No kũra ngoro yaku nĩ ũrĩtwo nĩ hinya, ũkageria kũhoya, ũkageria gwĩka atĩa, ũkageria gwĩtungumania, ũkaingĩra kũndũ kũingĩ, ũkagerera magerio-inĩ maingĩ, ũkageria gũthondeka mũtũrĩre waku na gũgaikara ta gũtarĩ na njĩra. Mũrata wa Mwathani kiugo kĩraiga atĩrĩrĩ atĩ Kristo Jesũ nĩ agũtũma ũhote kuona gwa kũgerera, nĩ agũhingũra gũkũ thũ ciaku ciahingire, nĩ agũgũtongoria na akuonia njĩra. Nĩ wega tondũ Mwathani nĩ atũhete mĩhũmũ ya muoyo, na nĩ wega tondũ Ngai nĩ akũrorete na maitho mega na matha, na gũtira makania harĩa ũikarĩte kana nĩ hakunderu, ona gũtira makania harĩa ũikarĩte kana gũtirĩ na njĩra. No nĩ atĩrĩrĩ mwĩroreri, igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa ũhingũraga kũrĩa guothe kũhingĩkanĩte. Uga ameni mũrata wa Mwathani, na wona video ĩno ĩtĩkĩra gũshare nĩgetha ĩkinyĩre mũndũ ũcio ũngĩ, tondũ mahinda maya kiugo kĩa Ngai nĩkĩo kĩngĩhota gũkũruta ũkombo-inĩ ũrĩa ũrĩ, nĩkĩo kĩngĩhota gũtũthondekera njĩra, nĩkĩo kĩngĩhota gũtuonia kũrĩa tũrabatara kũgera. Tondũ wathiĩ kũrĩ mũrata ndagĩka kana ihinda ta rĩrĩ, ũrakora mũrata nake agĩkwĩra maũndũ nĩ maritũ, ũgakora andũ anyu magĩkwĩra maũndũ nĩ maritũ. Ndiũ kana wanakinya situation mũrata wa Mwathani, ũgĩthiĩ gũkomba mũndũ mbeca ũgakoragwo nake nĩ amenya nĩ mbeca ũramũkomba, nĩ tondũ nĩ ũkinyire handũ atuĩka mũrigo. Aragũkomba mbere ya ũmũkombete ona thimũ yaku akwĩraga ĩyo na ngwenda gũkũhũrĩra ũndeithie na ciringi 200 kana ngwenda gũkũhũrĩra ũndeithie na 1 2 3, tondũ nĩ aramenya nĩ woka kũmũkomba kana nĩ woka kũmũhoya. Na rĩmwe nĩ tuonaga ta kũrĩa tũkinyĩte ta gũkinyĩte handũ gũgathira kana gũkaga mwĩhoko. No nĩ atĩrĩrĩ, ũrũgamĩte ndoka gũkũrathĩra atĩ ti-itherũ kũna ngwĩre nĩ kũrĩ na njĩra Ngai aroka gũtema, nĩ kũrĩ na ũndũ Ngai aroka gwĩka. Gũtira makania kana wandĩkagwo ũkĩbutagwo, gũtira makania kana wĩna mbeca o ciakinya kĩwango fulani ikambĩrĩria gũthira. Mĩciĩ nĩ inainĩte mũrata wa Mwathani, andũ aingĩ mageretie gũteng'erania na gũthondeka mũciĩ, na hĩndĩ ĩrĩa ũrageria gũthondeka mũciĩ nĩ kũrĩ na roho wĩhandaga. Ũyũ wĩtagwo roho wa ngũĩ kana mbara kana roho wa tamaa ya kũnyarira na gũthũkia mũtũrĩre. Aingĩ mageretie wanageria gũteng'erania na kĩhiko, ũkageria gũthondeka mũtũrĩre, gũtirĩ ũndũ ũtarĩ weka. Kũrĩa wanaingĩra ona ndũngĩhota kwaria mbere ya andũ, nĩ tondũ wanaingĩra kũndũ kũingĩ ũkĩgeria gwetha thayũ. Ndenda tũcokie ngoro citũ na thutha hanini he maandĩko marĩa tũrathomete mũthenya wa ira, atĩ maandĩko macio maratwĩraga atĩrĩrĩ atĩ Kristo akĩaria na Isaia kana Isaia akĩaria akiuga atĩrĩrĩ atĩ Ngai witũ nĩ ekũhingũra andũ maitho arĩa matarona, nĩ egũkũgereria njĩra kũrĩa kũmũ na gũkoneka ta gũtarĩ na mwĩhoko, atĩ kĩoneki ona gĩathikwo
miaka magana maigana no gigukinyanira. Rugama ugie na mwihoko. Na wona video no murata wa mwathani etekira tugushare, etekira tugucomment, etekira tukuga amen. Menyithio ciongi ati o muthenya ni ndiriukaga ha mitambo-ini kuma thainya nginya kuma thainya-ini hauguo ni ndiriukaga oro muthenya nigetha tutwarane makinya-ini maya ma witikio. Ino bara ni ndiramenya ni kurituhire, ino bara ni ndiramenya ni kugiteire hinya, ino bara ni giteire andu aingi hinya, ino bara ni rabatara andu marahoya. Koguo ni ndenda tukagiaga na ihinda, o ihinda ria thainya cia utuku ria gucia kiugo kia Ngai na tugakihoya hamwe na tukamenya ni atia tukuhota gukinyukithania. Ndugetikirage gukoma utathaithite Ngai, ndugetikirage gutinda utathaithite Ngai. Onokorwo makanitha ni mahingitwo, riri ni ihinda ria Kristo we mwene gwathana, ni tondu Saitani ni kumenya amenyete ni kuri na andu metikitie Ngai, acio ni waratengerania nao nigetha makanitha mahingwo, andu morire rahaini, makanitha mahingwo, ikuo cingihe, makanitha mahingwo, ukore maundu mothe ni mathira. Kanitha kuhingwo ni kuga ni mwisho wa maundu makinyete handu makarituha, nayo kanitha ikarigiriria na kuhingwo. Ihinda riri Kristo araria na mundu na andu ake imwe kwa imwe. Menyithia Ngai undu rurakugia, tiga kwiririria gukua, tiga kwiririria guthira, tiga kwirathira maundu moru, tiga kwirathira divorce. Murimu uyu waingirie thiini wa mwiri waku, gutira makania uikarite miaka igana, gutira makania ona nyua dawa miaka igana, ni tondu Kristo Jesu wa Nazarethi ni ahotaga kuhonia. Mugambo wa Ngai waturanagia miti ya mutitu. Njukite gukwira gia na thayu, njukite gukwira gia na hinya. Wona video na yagukinyira, etekira tugushare, etekira tugucomment, etekira tukumenyithio ciongi. Ni kuri na mundu wa Ngai uroka o ithaa ria thainya cia utuku, na ingicererwo muno ngakinya thainya na nuthu cia utuku nigetha tucie na twarie uhoro wa kiugo kia Ngai. Na waingira YouTube usache Pastor Danny Gashoka, ni ukungora kuona ni tukwaria uhoro wa kiugo kia Ngai. Reke tunyitane moko mahinda maya maritu, na kire kingi tuhotithia kunyitana moko ni gushare na kwaria ciugo cia Ngai, ni gushare na gukinyukia, ni tondu maitho maku ni makinyite handu magatururio ni thu kana magatumumio ni thu. Thu ni cinyitanite moko na igagutumumia kana igakuhinga maitho ma Roho Mutheru, igakuhinga maitho ma muturire. Nikio kiratuma uigue ngoro yaku o muthenya irakorwo ina githagathago kana igakorwo iri na kiriro. No ni atiriri, iguru ni kuri Ngai uri uhotaga guthondeka maundu maria matangihotekeka ni mundu wa thi, uri uhotaga kunyita na kurugamia akristiano ake. Etikia Ngai, tigana na thina, tiga kwenda kumenya uri andu makui, tiga kwenda kumenya uri andu marakwira, tiga kwenda kumenya uri kirindi kiragwiciria, tiga kwenda kumenya ati marauga atia na hau. No ni atiriri, thikiriria mugambo wa Kristo ugikwariria ati ni ukurugama hau ikarite. Jesu agiceranga agikora muthuri waturite iria-ini ria Bethsaida. O muthenya akiritaga agetha mundu akumuikia iria-ini riria, o muthenya anyaririkaga, o muthenya ahurunjukaga. Na gwiciria muthuri uyu ni ari na andu maciaranirwo nao, muthuri uyu ni ari na ciana ciake, maybe muthuri uyu ni ari na andu ni ari na aciari ake, na andu aria mari itura riri ni andu mamui. No gwikinya hindi thiini wake gukigia na ndwari, ndwari iri yatumaga mundu atio nja ya itura. Murata wa Mwathani, muthenya rucio ni ndienda tukarora uhoro igie guteo nja ya itura ni kuga atia, uhoro igie gutiganirio ni kuga atia. Ni tondu nie ndeha nigetha ngunyite guoko na nigetha tuhota gutwikania wero uyu watigirwo ni kila mundu, nigetha tuhota gukinyukia wero-ini uyu magwikiirie moko na magikunjanja. Wekorire thiini wa kiundu kiria utahotire gwitetera, kiria utahotire kumenyithia andu ati we undu uyu tiwe wekite, na magikinya handu magigutwira itua na magigutwira cira makihana ta magwikia nja itura. O muthenya ukiraga ugathie wira, no ndungihota kwerethera kuria mbeca ciaku ithiaga,
o muthenya ukiraga ugetha thayo wa ngoro yaku no thayo yo ndonaga o muthenya uturaga utengeragia ndwanyu nigetha bitikirike mbere yao nigetha makenio niwe kandi nigetha makoiyukie no themo uria rutaniria nigetha makinyire noguo makuragira wakinyirwo ni ndumiriri ino iwe uranyendorera Ngai witu akurathime na Ngai witu akuongerera hinya no nduyu bataritio niguo Mwathani arogukinyaniria thiini wa ritwa Jesu Kristo wa Nazarethi. Ngai wa Isaka, Jakubu na Ibrahimu arotura akorithitie murata wa Mwathani muturire rimwe ni ukinyaga handu ukaritwa taha urugamite muthenya umuthi mugakoraga kanua gaku gatiri na ciugo cia kuigana cia gwetetera mbere ya kirindi o wathukuma mbeca ukoraga mbeca icio igakinya andu igathira ndungihota kwerethera ni naku cirorete ndungihota kwerethera ni atia gũikara mbeca ici ciehera. Ngoro yakwa irakwendithĩria utuko mwega wa kirathimo na Ngai witu arogukinyukithia na gutongoragia na kuyuragia na hinya. Reke tuhoe murata wa Mwathani. Awa Jesu kigongona kia mucio matu-ini mutheru Isiraeli uturaga muoyo ndainama mbere ya gĩtĩ gĩaku kĩunene kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia thira 28 ona ciumbe inya imwe Jehova aria mainamaga mbere yaku makaiga guthera niwe nikio ni ndainama mbere yaku mutheru wa Isiraeli kigongona kia uhoro wa mautuko uyu wa umuthi ngiguthaitha ni undu wa mwiroreri uyu wakwa Jehova itikira kundekera kunjiguira tha muthamaki mawiko maitia maria mothe angikorwo ehithie Jehova njiguira tha kigongona kia mucio matu-ini uyu watwirirwo itwa na githinikanio na kiugirirwo na kiigirwo kigenyo uyu wokereirwo mutheru wa Isiraeli itikira kundekera gwata kunjiguira tha uyu mucie wake wathire na kiigirwo kigenyo uyu turaga geragia guthondeka mucio tangiraga uyu wamukirwo ni andu na githinikanio uyu turaga ethaga mucio takinyanagira itikira kundekera maria mothe kire Ngai waria mari muoyo andu aya mathiurukite magetha mawira mataroneka na matarakinyanira itikira kumehereria giconoko eheria roho wa mathire muthamaki eheria roho wa mirimo Kristo mutheru wa Isiraeli Ngai wa Isaka, Jakubu na Ibrahimu itikira gututhura githima ona thengia gukorwo kiria mwiroreri uyu enjete likiarikirie guthikwo Jehova ona thengia gukorwo kiria ndo menjete ligiathikirwo mutheru wa Isiraeli itikira kumaririkana Jehova ndaria utuko wa kirathimo uyu rwarite ajaririkite ni ndwari ali gitanda-ini kiria akomete likwariria ndariria mwiri wake thiini wa ritwa Jesu wa Nazarethi na ni ukwara warahuke mutheru wa Isiraeli na tuko kwamukira hinya mweru ngiria mwiroreri uyu maithori lekege no utuko mwega wa kirathimo na thiini wa ritwa Jesu wa Nazarethi twahono watatwetikia amen. Uga ameni murata wa Mwathani. Kuga ameni ni kuga gutuike guo ni ndakwendithĩria utuko mwega wa kirathimo. Ngai witu arokurangira na araikake magutongorie rucio ugiukira kumagara Ngai witu atindanie nawe na kuonie njira ĩrĩa ũbatie kugera ahingũre kuria thu cihingĩte akoriere na akutongorie o nginya ndia tugacoka kuonana haha muthenya rucio mitambo-ini ino yakwa nawe mwiroreri ithaa ria kuma thainya kana thainya na nuthu tugicia na tukikuria ngoro citu kana tugikoria maroho maitu ni tondu Saitani ni kurikia rikitie kumenya ati angigukuithia murigo wambiririe kwimena na kwihuthia ndungihota gutobora njukite kurathira muturire waku na ndenda tunyitanire murata wa Mwathani thiini wa ritwa Jesu Kristo wa Nazarethi ati muturire waku ni ukurugama. Uga ameni. Na wona wakinyirwo ni message ino itikira gushare itikira tu gushare na ugejetha YouTube usearch Pastor Daniel Gacoka ni ukunyona kwa Jambo TV wathie kuo o muthenya Tuesday kuma thaa 5 nginya thaa 6 ni ukunyona rathimo ni Ngai. Bye bye o nginya tukonana ringi muthenya rucio rathimo ni Ngai.